Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ hamwe na ũthũkangia wa indo, mũmbunge wa Kinango Bukwe Nyathuku rĩu endekithĩtie kũgĩa na mũtaratara mũkinyanĩru wa mũingĩ gũkinyia makaya mao kũrĩ thirikari. Employment is a big issue. No njĩra ĩrĩa tũkũmĩ address ti gũthiĩ gũcina indo iria twĩ nacio atĩ tũthũkie ũtonga ũrĩa twĩ naguo nĩgetha tũthondeke mĩeke ĩngĩ. Twathũkia hau, twathũkia kinya mĩeke ĩrĩa rĩu yuma na andũ aingĩ ningĩ mũno magakorwo matarĩ wĩra. Ũguo handũ hatume thĩna-inĩ tũkongerera thĩna. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ kwĩna kĩhoto andũ kwĩyaria na kunoguo andũ mareyaria meyarie. No korwo tweyaria na njĩra structured ĩngĩrehe solution, ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno. Kwenya augĩte nĩ kĩeha kuona mwerekera ũrĩa mĩrũrũngano ĩyo yoete wa ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na wabici cia thirikari, kũrĩa mũingĩ ũthiaga gwetha motungata ma bata na oho akaruta ateti mahĩtia kuorotana ithenya-inĩ rĩa gwetha kĩhonia. Kwĩna ngoma ĩrathiũrũrũka gũkũ, ũgakora mwanake mabiũ atĩ arathiĩ kũng'eng'ana na mũthigari police station. Ũrenda gũcina borithi wĩke atĩa rĩu? Nĩ wakĩmĩcina then ũrenda gũcina bara ĩrĩa ĩtũrĩte yendete gwakwo ĩgakwo yakwo ũmĩcine, nĩkĩ tweka rĩu nduka ciene twaciũria kĩ katari horo mũrumu na wateti wĩra ũrĩa tũraruta mũnene nĩ ng'ania rĩu tũikanĩria blame ĩno na nĩ kũramenyeka mĩkora nĩ ĩrĩ kũrĩ katutangĩcokera tuge atĩ nĩ tũcokia rũĩ mũkaro. Gĩcigo gĩa Kinangobu nĩ kũmwe mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩcũngĩrĩire ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ na wabici ya cibũ ikĩmundio mwaki hamwe na ngari ya borithi mwena wa Ndũnyũ Njerũ. Mũteithĩrĩria wa komishena gĩcigo-inĩ kĩa Mũrũngarũ ya gatagatĩ akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria na thayũ kuona nĩ makagĩa na mweke wa gũcagũrana gĩthurano gĩũkĩte. Hatuwezi pata kazi kupitia kuharibu mali ya watu, si kweli? Tunaweza kupata kazi wakati uchumi yetu ikikua, lakini kwa sasa kama ni vijana watafanya maandamano kwa sababu hiyo ni haki yao, naomba tu wazazi muwaambie ya kwamba kama watafanya kwa sababu hiyo ni haki yao ya kikatiba, lakini maandamano ikuwe ya basi sisi upande ya usalama tunaomba Mungu hii maandamano ikwishe. Hii maandamano ikwishe na tuweze kuendelea na serikali iliyoko, kwa sababu tunajua serikali ni ya muda. Si wakati inakuja na mtapewa nafasi muweze kupiga kura. Hiyo siku ikifika, hiyo itakuwa nafasi yenu ya kubandilisha na muweke wale watu ambao mnataka. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa keheri wa aciari hamwe na arutani thukuru-inĩ wa Ndaraca-inĩ Mũrũngarũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra arutwo na arutani arĩa mekĩte wega. Nĩ citũmaga cukuru citũ ci improve tondũ rĩrĩa mwana ũmwe aheo kĩheo ũcio ũngĩ nĩ akenda kũheo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩrĩa mwarimũ ũmwe aheo kĩheo nake ũcio ũngĩ nĩ aiguaga socks nigetha nake akaheo NX. Ofisi ya CDF imekuwa kwa msaada mkubwa. Kwa hivyo wazazi wetu, tafadhali nasi tujibidiishe kuhakikisha kuwa watoto wetu wako shuleni wakati wote. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.